nga kunyita ugeni rucini rungerwega guthomera maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ngĩhoka ũrĩa ũkũraria thayũ oro wega na niĩ taguo na timu ya Moses Kanyira TV na rĩu nĩ kwĩharĩrĩria gũkũrehera maũndũ ũrĩa mamotetwo rangi ngwĩraga wĩ gũkũ gakorwo ũkĩmenya atĩ wakinya gũkũ nĩ areragwo welcome na wakinya kwa Moses Kanyira TV o sit down tondũ maũndũ makoragwo maharĩrĩirio gũkĩharĩrĩrio hatirĩ ũndũ tanganja na ta ũrĩa nake Mũgĩkũyũ haragĩrĩria mwĩrĩ wake na mũkombi agakĩũtandaia kĩandarũa-inĩ gĩake na ithuĩ ũguo noguo na ithuĩ twĩkaga gũkũ kwa Moses Kanyira TV nĩgetha gũgũthagathaga tũgagũtaũrĩra marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ na rũthiomi rwa Gĩthũngũ ithuĩ twamang'etia rĩa mbere tũgĩcoka atĩ nĩ kũbucia rĩa kerĩ kũbucia ũguo tũgakorwo tũgĩkũreheire maũndũ ũrĩa mahana hatirĩ ũndũ tanganja rĩu nĩ kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation irakiuga alarm bells as a virus spreads to counties. Leo ngengere yogwati-inĩ hũre thutha wa mũrimũ kĩmenji kana kĩhoma gĩa corona na no gĩte kĩhoma gĩa gĩthambara kwambĩrĩria kũingĩra counties-inĩ. Gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga rĩu thirikari ndĩrenda itherũ tondũ rĩu no kinya ũkorwo ũgĩkĩra boshori ya ũthiũ nĩyo face mask angĩkorwo ti ũguo rĩu ihinda rĩaku rĩa gũthaithwo nĩ rĩakinya mũthia tondũ rĩu angĩkorwo ndũgwĩkĩra face mask ĩyo kana boshori ĩyo ya ũthiũ kana nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũrĩ kũndũ rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ kũrĩ mũingĩ kũndũ ta matatũ kũndũ ta supermarket barabara-inĩ hau hanyu ũkiumĩra nja ũgĩthiĩ ũguo rĩu we ũgũkorwo ũrĩ mũgeni wa maabitha a borithi tondũ rĩu borithi nĩ mahetwo rũtha rwa gũkũnyita na gũkuoera ikinya. Ngathĩti ĩno haha thĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria ĩragĩkiuga atĩ rĩu thogora wa irio wahota gũkorwo ũkĩgũagũa thutha na ciringi 2 harĩ irio kana indo mwanya mwanya harĩ ciringi 100 rĩmwe ũrĩhũthagĩra nĩ ũrĩrengagĩrwo ciringi 2 nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩragĩtuĩka nĩ ambunge marahĩtũkirie mũthenya wa ira rĩrĩa President Uhuru Kenyatta araugire watho wa VAT kana igoti rĩa VAT ũrengeragwo kuma ciringi kana 16% gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kinya gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana ũrĩa erĩga kuga nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ kũhũrana gĩthagathaga gĩkĩ gĩa COVID-19 kũragĩtuĩka indo iria iro na kana ta ingĩcoka irengerwo ihũrĩrwo thogora Ithanwa kana iria ngarengwo na ciringi 2 o ũkĩgũra nĩ hamwe na thitima kĩndũ gĩgwĩtwo sanitizer mathabuni kana detergents kĩndũ gĩgwĩtwo ngathĩti irio iria processed iria irĩkĩtie gũthondekwo nĩ wona rĩngĩ mĩkebe-inĩ ũhoro wĩgiĩ thimũ ũhoro wĩgiĩ mabuku ũhoro wĩgiĩ indo cia electronics kana na indo cia electronics na indo cia computer hardware cia computer hardware na software cia computer indo imwe kana iria imwe nĩ ciarĩirio VAT na rĩu kana iria imwe nĩ irĩkĩtie kwehererio VAT na mathogora macio magũikara ũrĩa marakĩrĩ rĩu nĩ budget kana nĩ kũhetũkia 2020 tax laws amendment ĩrĩa ambunge maraugire ona thengi ya gũkorwo nĩ ĩrahetũkirio ndĩaya kwaga gũteithia mũkenya na njĩra nene. Tũgĩthiĩ na mbere page ya kerĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩu coronavirus mũrimũ wa coronavirus rĩu nĩ ũragĩte Akenya 5 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ũrĩa ũrekereirie ndeto ĩyo nĩ Ministry of Foreign Affairs Principal Secretary Macharia Kamau nĩ abitha nĩ mwandĩki wĩ gatũ ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Macharia Kamau arauga atĩ andũ 5 a Kenya rĩu makuĩte marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kumana na kĩhoma gĩkĩ gĩa coronavirus. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na marĩa mamotetwo rangi page ya kana ngathĩti ĩno
riu kundu gutano ni kumurikitwo tari kuo kuri ugwati makiria hari murimu uyu wa coronavirus riu thiite na mbere ona gugitamba ngatheti ino ikandika matura mamwe kana kuria kwambiririe kuonekana riu niguo murimu uyu urathi na mbere utambite ni kundu kuria hihi ukabere gutironeka kuri na thina munene muno no riu murimu uyu kuragituika ni uthiite na mbere na wagituika ati icigo iria ithiite na mbere gukorwo ikigomerwo murimu uyu ni ta kuma kundu gwitagwo kule kundu gwitwo Kilifi na Mandera ni kuronekana murimu uyu no uthiite na mbere gukorwo uri wagagu na gwatuika ati riu kuringana na uria kuri kaunti 21 nicio muthenya wa ira ironekanire ihutetio ni murimu uyu kimeji na ugagituika ati murimu uyu ni urathi utheremete kuma Nairobi kuria Nairobi riu ni andu 101 Mombasa ni 14 Kilifi ni 10 Kiambu ni 7 Mandera ni 6 Machakos ni 6 Naikuru ni 5 undu uria urathi na mbere gukionania murimu uyu waya guthio guo ukorwo ni uratamba na njira nene makiria kundu wetwo Kitui Kajiado Laikipia Kakamega Murang'a Nyandarua Siaya Uasin Gishu riu ona kuone kuri na andu eri aria mahutitio ni murimu uyu Homa Bay Nyamira Nyeri na Kwale riu kuragituika kuri na murimu mundu umwe uria ahutitio ni murimu uyu na kundu gwitwo Mandera Kiambu Machakos Kilifi na Mombasa riu kuragituika ati ni kuronekana murimu ucio ni uratherema na njira nene muno na gwagituika ati ni uramakia kinya timu kana kamiti iria thuritwo kungetia uria murimu uratherema kana urathia Mandera kuragituika ni imwe ya kaunti 14 iria kuragituika ni identify like high risk areas kuria kuragituika Mandera kungia kororwo muno murimu uyu no uthii na mbere utheremete riu ni macio mamotetwo rangi ngatheti ino kana page iyo ya ngatheti ya Daily Nation page ya kana no nake haha the mundu gwitwo minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe riu ni aragikiuga ati Mutahi wa Kagwe na thina munene muno wa kiri arakoretwo akiuga no ruhonge rumwe kana no ministry yake yageire gukorwo ikianirira ciigie murimu uyu wa coronavirus na undu uyu gakorwo ni urambiria guthii kwagararwo ni honge mwanya imwe cio iri county undu uyu ne thutha wa mundu gwitwo Mutahi Kagwe kuga ati gutire mundu wageire gukorwo agiuka na maundu make kuga ati guku gwitu kana county na ni eri na murimu kana ni andu igana mari na murimu wa coronavirus tondu undu ucio wahota kuhengeshania maundu kana kuheana riboti itari nginyaniru undu uragituika urekekire thutha wa gavana gwitwo Aliroba kuga ati riu andu kuri andu eri makiria mahutitio ni murimu wa corona mwena ucio wake na ndeto iyo igagithii na mbere kurakaria mundu gwitwo Mutahi Kagwe agikiuga ati mbere ya maundu mothe mbere ya undu kwanirirwo magire kwanaria na ministry yake gutigirira ati matinaheana ndeto mugaru na uria kuri nigetha riboti ino ikorwo ikineanwo na njira iria yagirire tugithii riu na mbere na maria mamotetwo rangi ngatheti ino ya Daily Nation turangetia maria mari page ya 7 riu aria magukorwo makiheo coronavirus riu no aria magukorwo makiheo mask cia kurwa na coronavirus kana kwigitira kumana na coronavirus nicio cietagwo mboshori cia uthio no andu aria matari na uhoti undu ucio waretio ni mwaria wa thirikari Cyrus Oguna akiuga andu aria matari na uhoti acio nio thirikari irakorwo ikigeria gukorwo igiteithiriria kana igithondeka mask kana mboshori cia uthio gutigirira ati ni mateithika nigetha ona makorwo makirangira kumana na kihoma giki gia corona riu nake mundu ogwetwo Inspector General wa borithi mundu ogwetwo Mutia Mbai riu ni agikwirite hiria ri Inspector General wa borithi hiria ri Mutia Mbai ni arutite watho ati riu andu ni makorwo makinyitwo na njira ya amati riu gutire kwirorwo na maabitha a borithi utekerete mboshori ya uthio kana mask tondu riu ni ugukorwo ukinyitwo wakorwo muingi-ini kana barabara-ini utari na mboshori iyo kuragituika andu aingi ni makoretwo matararomerera undu uyu uria Mutia Mbai
ugite no kinya makorwo undu ukorwo ukirumirwo nake minister wa gima wa mwere Mutai wa Kagwe ni akoretwo ni ekete gatheti ni ya thirikari faini ndito iria ikiragirwo mundu uri rikoragwo aregete kurumirira mawatho maria thirikari igite makuhura na murimo uyu kimeji kana kihoma giki gia corona kana kihoma gia githambara aria makorwo makiagarura watho uyu riu makorwo makihurwo faini ya ciringi 20,000 kana mohwo kwa ihinda aritanyihiire mieri 6 kana hihi cieri ukorwo wo mieri 6 na hurwo faini ya ciringi 20,000 koguo wimenyerere. Riu tugithii page ya 10 ni ati Ruto stake Jubilee Party wars to Uhuru doorstep as rival intensifies. Riu uhoro wigi kugucanaria kiama kia Jubilee ni ukinyete handu hangi kuria riu aria marumagira munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto matwarĩrĩirie bara kinya mũrango-inĩ wa President Uhuru Kenyatta. Aya manyitaga mbaru mundu gwĩtwo William Ruto riu ni mokeire mwena wa President Uhuru Kenyatta ni wakiria marauga ni kwenda kwigwatira kiama kia Jubilee na gwika mogarũrũku hatari kinya gukuruhania munini wa mutongoria wa bũrũri onu we deputy party leader wa kiama kia Jubilee. Tugithie na mbere na maria mamotetwo rangi tugathi page ya mwisho riu ni gũgĩtarĩria ati cheaper goods may be as MPs back tax bill riu ni haria ngũgũtarĩria page ya mbere ati indo imwe ciahota kũgwagwa o hanini angĩkorwo kumania na riu thutha wa bunge kuhĩtũkia watho wa president wa kuga kana retana rĩa president na president kuga igoti rĩnyihio kuma gĩcunjĩ gĩa 16 kinya 14 harĩ igana nigetha indo iria cia bata muno ihote gũkorwo ikĩgũra gĩkane ya Kenya. Kũragĩtuĩka abunge nĩ marekire ũguo mũthenya wa ira na marakĩhĩtũkia uge ũcio indo iria igũkorwo igĩcoka na thĩ ũguo ngũgũtarĩirie nĩ hamwe na thitima, sanitizer, detergent, magatheti iria processed kana thondeke thimo, buku na indo cia electronics ũndũ ũmwe na indo iria cia gũthondeka kana ku maintain hardware nicio hardware and software. Na kũragĩtuĩka atĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩonekana na ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria harĩa mbere atĩ harĩ ciringi 100 rĩmwe rĩrĩa ũrĩhũthagĩra rĩu ũrĩkoragwo ũkĩrengerwo ciringi 2 na mbunge ĩmwe kũringana na page ya mbere nĩ maũkiugĩte ũndũ ũyũ wahota gũkorwo ũtagũteithia mũno wa njukũ. Hatirĩ nganja irĩ ho nĩ mũthia wa marĩa twang'etia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magatheti-inĩ kana marĩa motetwo rangi gatheti-inĩ ya Daily Nation. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku ũkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ twang'etie magatheti maya tũrĩ hamwe nigetha tumenye ũrĩa maũndũ maikaire. Magatheti mandĩkaga na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na ithuĩ twarora rĩa mbere Gĩthũngũ kĩu tũkĩbucia tũkoragwo tũgĩtaũrĩte ĩgakorwo nĩ Gĩkũyũ nĩ rũthiomi rũrĩa ũkũhota kũigua na njĩra hũthũ. Na ngatheti ya Daily Nation yakiuga atĩ alarm bells as virus spreads to counties. Rĩu nĩ ngengere ya ũgwati thutha wa mũrimũ ũyũ kĩmenji wa coronavirus kana COVID-19 na wĩte mũrimũ wa gĩthambara gũkorwo ũgĩtamba rĩu kinya kaunti ingĩ. Ngagũcokeria ngatho we wanyitanĩra naniĩ Moses Kanyira TV tũkĩguũria marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ na thengi ya kũrora mamotetwo rangi twaingĩra page cia thĩinĩ twamamũta motora. Alice Nyokavi, good morning. Moses Kanyira Kilimani tuko ndani. Asante sana mũndũ gwĩtwo Alice Nyokavi nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV hĩndĩ o ciothe. John Munio tuko pamoja sana. Moses Goge, thank you, keep it up from Canada with love. Asante sana mũndũ gwĩtwo Moses Goge. Tunasonga kusonga. Kirash TV niko ndani kwa uchambuzi wa leo. Doha Qatar well represented. Ngakwĩra thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Kirash TV uri kũrĩa mwena wa Doha Qatar. Hapa ni kusonga. Mũndũ gwĩtwo Kimani Waboy, good morning Moses Kanyira, we can hear you loud and clear, thank you for your determination. Asante sana mũndũ gwĩtwo Kimani Waboy. Joyce Wanyaike, good morning, good work Kanyira TV. Asante sana na ningegũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Grace Charles, good morning, na ningeuga good morning to you madam. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV inyuĩ na andũ arĩa angĩ othe marĩ mũtambo-inĩ na arĩa magũthiĩ na mbere
marorete ngathĩti ĩno thutha ũcio tondũ Moses Kanyira TV rĩu twekĩra maũndũ maitũ thĩinĩ wa YouTube ũmonaga ihinda rĩothe ũngĩenda kuona na ũmone thutha wa ndagĩka 5 ndagĩka 10 ithaa rĩmwe mũthenya ũmwe ona thutha wa mĩaka maũndũ marĩa tũrakũigĩra haha tũigaga thito-inĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ makorwo marĩ chonjo kabisa. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kwendera mũthenya mwega mũthenya ũtarĩ na wagagu tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera kumana na mũrimũ ũyũ. Na wakiona kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩu wanyitwo nĩ 2020 ũtekĩrĩte boshori yothiũ ũgĩthiĩ supermarket ũgĩthiĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ street-inĩ ona ũkiumĩra hau hanyu nĩgetha thirikari renda tũhote kũhũrana na mũrimũ ũyũ na njĩra ya magegania mũno tũnyitanĩre ithuothe tondũ mũrimũ ũyũ nĩ rona ũrĩa ũthiĩte na mbere kũraga andũ Amerika na njĩra nene biũ itarĩ na mabũrũri mangĩ. Rĩu Kenya tũngĩaga gũkĩnyitanĩra tũtũragie na wendo na ũnyitanĩrĩre twĩke ũguo kwa ihinda rĩrĩ ũtigĩrĩra tũhota kũhũrana na homa ĩno kĩmenji. Na ndĩraceracera mĩena mwanya mwanya ndĩrona andũ marĩ ona itherũ ndacera kũndũ ta na gũkũ Waithaka kũndũ na gũkũ Dagoreti kũndũ ta Zimmerman kũndũ ta Gĩthũrai andũ ona na mũndũ ararugĩra cabaci hau na wega gũkĩruga ndarĩ na mask mũgũri ndarĩ na mask ũgakĩrigwo kaĩ andũ mendaga atĩ andũ no marakua boda boda andũ erĩ andũ atatũ ũgakĩrigwo andũ mendaga atĩ ona makuo matirĩ na mask kana matirĩ na boshiri ici ciothiũ. Mũrimũ ũyũ ti thirikari ĩrakũgirĩrĩria ndĩkagwatwo nĩyo thirikari ĩragũteithĩrĩria ndũkagwatwo nĩ mũrimũ ti thirikari ĩgwatwo nĩ mũrimũ nĩwe ũgwatwo nĩ mũrimũ. Andũ acio ũrĩa indo icio ciekuhota kũmatiga na thĩna kana mũkona thĩna ũreherere andũ aku gĩthĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũrora na kũnyarana na kũnyũrũria maũndũ marĩa thirikari iragũthaitha wĩke. Tindie thayũ niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.